Kwa ihinda rĩa ciumia cigana na hĩtũku, arutani guothe bũrũri-inĩ makoretwo magĩteta kumana na wagi wa motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũbango wa SHA. Kũrũmĩrĩra mũcemanio wa thikũ igĩrĩ gatagati ga ciama cia arutani na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, rĩu maũndũ ngũrani marĩa mararehete wari mwari nĩ maiguithanĩirio, arĩ hamwe na gũthũrimwo kwa mbeca ciao cia mahũthĩro ma thibitarĩ kuma ciringi 1,200 nginyagia ciringi 10,000 harĩ o ithiĩ rĩmwe thibitarĩ-inĩ. And the meetings have resolved and have generated understanding. Key among them is that overseas treatment, which was not yet formalized, has already kicked off in earnest. The capping itself has been restored to its original status of 10,000 per visit. Where a teacher exhausts his cover because of the chronic nature of the disease, we have agreed in principle, and Teacher Service Commission leadership is also represented here, the ex gratia management framework will kick in. All that we are asking is, because that lies with the Teacher Service Commission, that must kick in between SHA and THII within 48 hours. Kũringana na Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, arutani matirĩtagio mbeca o ciothe kuma mũhuko rĩrĩa mathiĩ gũcaria motungata ma ũrigitani, akiuga SHA nĩyo ĩrĩrũgamagĩrĩra ngarama ĩno, na kũrĩa marĩhi mahĩtũka mbeca iria mabatiĩ kũhũthĩra, ngarama ĩno ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ thikimu yao ya arutani ya Mwalimu Health Cover. We have agreed also that there will be no co-payment. And let me make it very clear. Any facility contracted by the Social Health Authority to serve teachers, the police, the prison, and the civil servants, if they co-pay and evidence is provided, the Social Health Authority will suspend that facility. To us as a union, we now ask our teachers to at least monitor their cover, so that they are not blackmailed, so that they don't run out of cover because of rogue facilities which want to insist on a copay, or which want to indicate that they cannot get services because they are not empaneled. Hamwe na mangĩ marĩa maiguithanĩirio nĩ ũrĩa ngarama ya mathiko rĩrĩa mũrutani ahurũka ĩrĩrũgamagĩrĩrwo ihinda-inĩ rĩa mathaa 48. And we have said within 48 hours, following the demise of any of our teachers, the last expense should be paid within 48 hours. We have agreed on the tariff locking, and negotiations are going on. We want to give our teachers the best facilities that have all the equipment and in all levels. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ũruti wĩra wa mũbango wa SHA na gũtigĩrĩra nĩ ũrarutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire thibitarĩ-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.